Nĩ ndereti ikoretwo ikiyumĩria ihinda kwa ihinda tongoria matiganĩte makĩendekithia kanjura hamwe na meya hau kabere maheo mbeca cia ukuru-ini kuona nĩ manyitire itemi inene harĩ kwarĩra kĩoneki gĩa thirikari cia matũra. Ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngwo nĩ ũregani mũnene nĩ a Kenya makiuga ndeto ĩno nĩ kũmaritũhĩria mũrigo wa kũrĩha magoti. Riendekithia rĩrĩ nĩ rĩrumũkĩte rĩngĩ thutha wa mbunge ya kaunti ya Naikuru gwĩthagathaga kwarĩria ndereti ĩno kũrĩa ngavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui orĩtie MCs makamenyita mbaru na kũmĩhĩtũkia. Nitaomba my committee wa draft kitu mzuri, something reasonable that we can be able to present to the assembly, na tuwakumbushe hata wao one day they will be Kuringana na Kinyanjui mũtongoria watha-ini korwo akĩruta wĩra wa mũingĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwamũkagĩra mbeca cia ukuru-ini. Kwamba wakati uko governor ama uko deputy or something like that, wewe focus yako ni accumulate as much. Hata shamba ambayo ilikuwa ni ya kanisa unataka kuchukua. Shamba ni ya shule unachukua. Kwa sababu unajua ukitoka ni wewe na Mungu wako. Wona ndereti ĩno yahĩtũka imwe cia bara cia kaunti ĩno cigũkorwo cigĩtanio na kanjura hau kabere itemi-inĩ rĩa kũmakũrana. Makĩria ma kanjura 12,000 arĩa matungataga mũingĩ kuma mwaka wa 1963 nginyagia mwaka wa 2013 hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia kaunti ciambĩrĩirie makoretwo magĩikia ihoya rĩa kũrĩhagwo ciringi 30,000 mũndũ arita marĩhi ma ukuru-ini na kigina kĩngĩ gĩa ciringi mirioni 1.5 mũndũ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuthũra mawoni ngũrani gatagatĩ ka mũingĩ. Angĩkorwo riendekithia rĩrĩ nĩ rĩkũnyitwo mbaru nĩ kuonanio ro mwaka ministry ya kigina gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩhũthagĩra mũigana wa ciringi bilioni 18 kũrĩha kanjuraya na ingĩ bilioni 4.3 ro mweri kũmarĩhagĩra kigina gĩa ukuru. Hata sisi siku hizo tulikuwa tuna respect wale walikuwa hapo. Why can they not respect wale wako sasa? Thengia wa kigina gĩkĩ mendekithia mangĩ marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ gĩkundi kĩa makanjura gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hamwe na gũkoragwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere kaunti-inĩ, kũheagwo kanya ga gũtongoria bodi itiganĩte thĩinĩ wa wodi, kũhererio marĩhi ma parking, kũrĩhagĩrwo marĩhi ma thibitarĩ gatagatĩ ka mendekithia mangĩ. Tunashukuru gavana na tunataka tusimame na yeye. Hii vile Madam Chaleite amesema tunataka shikilia hii viongozi yako vile umezungumza sasa hivi. Gĩturwa kĩa meya na gĩa kanjura kĩheririo mwaka-inĩ wa 2013 kũrũmĩrĩra kũhĩtũkio gwa gatiba njerũ ya bũrũri ĩrĩa yendekithirie kũmbo gwa thirikari cia matũra. Maya magĩthiaga na mbere MCAs a gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mareganĩte na riendekithia rĩa kũheria gĩturwa gĩkĩ koimana kũrĩa meteteire na kuga nĩ gĩa bata harĩ gũtigĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere nĩ makinyĩra mũkenya wa kawaida. Girifotera Kameme TV retora kwa Nugari wa Kamau. Yako katika tao